Sisi hatuna MOU na mtu. Munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Murathe no athiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo na mĩena yothe na mũno makĩria atongoria kuma kĩama kĩa Jubilee arĩa monekete gũkorwo na marũrũ maingĩ kumana na mĩario ya Murathe rĩrĩa arĩ mwena wa Western akiuga mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto onake abatiĩ kwambũra hema na kũhurũka ũteti mwaka-inĩ wa 2022. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Naikuru Liza Cherure, atongoria aya nĩ magĩire kĩene mĩario ya Murathe makiuga mĩario ĩno nĩ ũgwati harĩ ũrũmwe wa bũrũri na oho magatĩtĩrithia atĩ ũyũ ti mũrũgamo wa kĩama kĩa Jubilee. Ndio tufaulu kwa ajenda nne ni wakati watu wamekuja pamoja kufanya kazi pamoja kwa upendo moja, lakini sio kuongea matamshi ambaye inatenganisha wananchi wa Kenya hii. Na kwa wakati huu ni kazi. It is about the four agendas. It is not about politics. It is not about 2022. Tunajua mambo ya 2022 ilimalizwa 2013 wakati walisema 10 years Uhuru Kenyatta and then 10 years Daktari William Ruto. Mĩario ya Cherure nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa wodi ya Turi John Mwangi ũrĩa ugĩte mĩario ya Murathe nĩ yake kĩũmbe. Hayo ni maoni ama ni mwelekeo wake binafsi, mbali si mwelekeo wa Wakenya ama wanachama wa Jubilee, kwa sababu wakati huu si wakati wa siasa, na sisi kama watu ambao wametoka katika kaunti ya Nakuru na hasa eneo bunge la Molo ni watu ambao wamekuwa wakiathiriwa sana na vita vya kisiasa. Kwa hivyo sisi ndio tuko katika mstari wa mbele kuhubiri amani na ili tuweze kudumisha amani. Atongoria maugĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa thirikari ya Jubilee rĩa gũkinyanĩria itugĩ inya cia ũthii wa na mbere wa bũrũri. Ni kuuza sera zetu kwa Wakenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.